Jared uko set? Bote. Bote kũ? Na ũragũrĩirwo nginya nguo. Ekũ Bote? Ah, ĩni, ũka Wanjirũ. Ũka Wanjirũ at least nĩgetha mamenye mwĩkĩrĩte ũndũ ũmwe. Nĩ couples goal. Akore Nairobi, Nairobi andũ matwendagĩria guoya ĩ. Ta rora aya atĩ mokire atĩ nginya kwanja mekĩrĩte uniform. Rĩu gũkũ githĩ ti kuo kũrũria. Ũka. Thank you, Bishop Ben. Bishop JJ, incoming Bishop Ben, and all the protocols, all the protocols observed. Good evening. Njĩtagwo Ndegenye na ndinarĩra nĩ kĩndũ kĩngĩ karangu nĩ tondũ angĩkorwo hena mũndũ na my boss nyendete nĩ mũrage wa Modern Furniture. Niĩ ndingĩhingĩrwo nyũmba mũthuri ũyũ haha. Ta rĩu nĩ mũkwenda kuona? Ta he 2000 metĩkie. Reke nguone, he 2000 metĩkie. Mũhũrĩre irũĩ rwega. Nĩkĩo ngwendete na njoke he my spiritual father kamwe na ũnjokerie ti waikaru wega. Thank you. Thũkũmani. Ehe ngiri ĩyo. Ĩti wega tũkĩgeithio nĩ kapu ĩno. Thank you mũno MC. Distinguished guest, all protocols observed. Ladies and gentlemen, athuri na atumia, mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? For the sake of some few friends who don't understand English, Priscilla wa Imani nĩ ndĩramuona harĩa mũrage. Nĩ ngũcokerera ruga itũ. Njĩtagwo Mbote wa Njogu na ndĩ mũrata wa Mũrage mũno. Mũrage rĩrĩa tuonanire, rĩu ona ti wĩra tũrutaga, atuĩkire mũrata wakwa. Mũthenya wa ũmũthĩ Mũrage angĩhũrĩra, hena andũ, ndioyaga thimũ tondũ ahũra ithaa igima. Nĩguo Mũrage? Mũrage mũthenya ũmwe ndamwĩrire nĩ ekũhingũra branch Nairobi, akĩregana na ndeto ĩyo mũno. Aigire ndekũhingũra atĩ rori yake nĩ ĩhotaga gũka. Ndacokire akĩhũrĩra akĩnjĩra nĩ aronire nyũmba. Ngĩmũria tũreciririe kũhingũra Nairobi. Rĩu rori ĩngĩgĩkinya nĩ ĩroka maita matatũ rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Rĩu nĩ ngenete mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ tũgũka mũthenya ũngĩ tũkĩhingũra branch cia Naikuru, Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ. Asante sana Mũrage, Mr. and Mrs. Mũrage, and the sky is the limit. Na nĩ tũgũkĩte na mũndũ wakwa. Thanĩtie. Nĩ ndamũkanĩte mĩtambo-inĩ ararĩ na mbara ĩyo. Rĩu no ĩkaba ndĩkĩmũgwete haha. Sawa, kĩmũgwete tu. Ĩni na akĩgeithanie. Niĩ nĩ ngũgeithanĩtie na njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa Mbote tondũ arutaga wĩra gũkũ. Thank you mũno Mũrage, tunakupenda Ũrĩa sana. ũkugĩte. Njũkire gũkũ nĩ ũndũ wa mũthee nĩ akĩruta. Njeri ndagĩka o ĩmwe tu. Nĩ ndamũgeithia inyuothe mũrĩega. Guoko kũmwe igũrũ. Kamũkĩrĩ arakaru. Mko salama? Marĩtwa njĩtagwo Kate kana Njeri wa Ithaga Rĩene. Ngoragwo harĩa Inoro TV. Ndĩ ta Mrs. Ate Mrs. O. Kĩmemia kana Thuku. Rĩu nĩ erĩ. Nĩ mũkũndeithia gũthura ũmwe. Ndĩ haha ta brand ambassador wa Tenacity Locks. Nĩ nyonire nĩ okire mbere na akĩheana ujumbe. Na Mr. Murage, tunakupenda sana. We have seen God. Tuonete Ngai agĩkũrutĩra wĩra kuma ũkĩambĩrĩria nginya rĩu. And no nyende ũ encourage investors arĩa angĩ othe wa embrace social media. Social media is king. You will never go wrong with it. Na ũrathimwo mũno nĩ gũtũheaga mawĩra, nĩ ũtũmaga kwa wasanii kũnunge gĩtũngũrũ. Asante. And every other company, God bless you. Thank you. Karangũ rathimwo mũno Thank nawe. you. Thank you, Jerry. Thank you. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega rĩu ndikwenda kũhe mũndũ ũngĩ. On behalf ya our super DJ, DJ Dibul, tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Etagwo Thigitha, no twarĩkanie 2024 gũtirĩ gũthigithĩra kũrinũ. Mũrĩega. Ugai thigitha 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 nĩ ũguo. Thank you. J Kahiũ o harĩa ũrĩ oya guoko igũrũ ũguo. Wa Ndĩritũ teng'eranga na ihenya mũhũrĩre irũhĩ rwega. Stupid. Ekageithanie. Mũrĩega. Karendia kanitha. Mwathani agocwo. Njĩtagwo ithe wa Nderitũ na ndĩ mũhonoku. Mũrage Ngai wa muoyo akũrathime na akuongerere branch ingĩ nyingĩ nĩ ũtũkenagia. Asante. Thiĩ ũgeithie Bishop JJ. Asante. Rĩu na gĩtĩo kĩnene ndirĩ na ũndũ ũngĩ reke tuone rũgano. Brotherhood. Brotherhood othe rũgamai hau tũrĩ mũrĩ tũmatambũre Brotherhood. Brotherhood ĩno nĩ timu ya magegania mũno ĩkoragwo kũrĩa kwa JCM. Brotherhood nĩ ndĩramona harĩa nja hena Ndũng'ũ Ibu ũrĩa twĩna igongona rĩake mweri 12 mweri 11 harĩa The Mark, na twĩna our boss kuma kũrĩa gwa Satima Paint etagwo Victor wa Satima Paint. Ngai witũ aromũrathima mũno. Koguo na gĩtĩo kĩnene rekei tũthikĩrĩrie rũgano rwa Modern Furniture Pacific. Nĩndamũgeithia. Niĩ njĩtagwo Gibson Mũrage wa Gĩtonga.